Kuria gatundu guothe kuria Kiambu acio othe ni njume mitambo-ini muno tukirikia uguo ri turiki na ithagumia ria kuma haria Wataram ohaha Wataram ohaha Ruiru oha bypass Kamaki turiki na ithagumia ria muthenya wa umuthi ohore twina ageni matiganete riu umuthi ngwiraga ageni maingi hari ni kugayanio hanini na rwimbo rugakiingiha wega uguo gakuhiriria ugakira arata aku kesha muthenya wa umuthi hatiri mundu ona umwe utekuigua ati haria agereire na hindi wenge ndakuriria atiriri ngoro yaku ni thereire ngoro yakwa otore yakwa nayo ethereire yaku gikwira ni wega itana kugeithia ngamba gukuria kiuria kindu ndugakorwo wiki ngima ni ukoretwo kiugo Martin wa Janet riria ari haha ndangenirie agitiga reke nyambe nguria atiriri ngoro yaku ri ni thereire ngoro yakwa otore yakwa yoka ithereire yaku akorwo ni guo tamburukie guoko guo ungeithie unjire ni Martin wa Janet ngoro yakwa ni thereire yaku otore yakwa nayo ithereire yaku maundu magakorwo mahana atia magakorwo mahana uguo na ndinokorwo uguo kira giatuma nyambiririe ithaa riri ni tondu mbeca iria ndinacio ni nyingi muno ithaa riri na ndikwenda ithaa riri ya mbere akorwo wina thimu yaku i hau uguo na thimu ina ciringi 99 umuthi da guheana 300 umuthi ndiraheana 300 bona thina cio igakorwo cie nyingi ni 20 ni kuga we utekuria ciringi 300 wagakuria munyaka wa ciringi 300 na mbeca ici nie ndiwe ngunengereria u tokorwo niwe wina Ikuru tokorwo niwe wina Nyandarua tokorwo niwe wina Eldoret ona Laikipia paybill number neno ni 507090 paybill number ni 507090 account wandike K maita maingi utume nigetha ithaa riri kiinikirira nguhurire thimu nguri wi mwena uriku ni njui twi mweri wa iri na riua riarite na mwathani witu tondu nioi twi ciana ciake ni eguturiria mbura ya kirathimo riu we wakuria munyaka wa ciringi 300 paybill number thiini wa screen ni yaku ya 507090 paybill number hau thiini wa screen ni yaku ya 507090 account ri ni K utume maita maingi nigetha utuika muhotani wa ciringi 300 reke ngwire ngoherere muoguo ngutumire ria keri ngutumire ria gatatu ngutumire akro thimu yaku riringira 300 umuthi ni gwika atia ni kuingira 300 na nigetha ngurehere ageni aria ndina muthenya wa umuthi tondu twina mugeni muthenya wa Friday twina mugeni wa kuma Farmhood Venture Limited na umuthi ndona no oka na diary andikite to maundu turia mwamuheire muthenya wa Friday naguo umuthi turi onake na rucio ririkane ngari cio thirorete kuria matu haria Pema Gardens kuria mararuguria mugunda mweru na ndaigua ni hindi bathi ciraikuruka ndaigua cioerwo haria Ruiru riu andu ni makinyete hau aria magakorwo magithi kuria matu riu ikaro hau ni tondu we utakoretwo kana we utakoretwo kimenya ni ukorwo kirani na Farmhood Venture Limited makwire ati rucio ri niki menakio na hivi utaikitie kanyamu gaku tabukite ri na we utoi wega wa Farmhood Venture Limited ukorwo kimenya ndagika 10 na cigana ena igire kana ithatu maundu makorwo mahana guo twika Daudi na nie Jonathan twihitanire tuturie thayo
Akeji adodo ake. Ene ho aure utole. Na ibe dedo irikadedo. Ekweka jona banina nedwe kandaudi ekwe. Tanira dodo ya ayo. Kulenda nayo. Kulenda nayo. Daudi na Jonathan.
kigokona ejarĩrĩria. Mũtongoria wa tongoria andũ wega, Kigokona nĩgĩgũkwarĩrĩria. mũhunjia wa hunjia andũ mahonoke. Kigokona nĩgĩgũkwarĩrĩria. Kigokona ejarĩrĩria. Kigokona ejarĩrĩria. Nĩtwagũtĩĩa mũno baba. Tũtitũmuona ta tũgwĩte, Kigokona nĩgĩgũkwarĩrĩria. mĩciĩ itũ muona tethirĩte. Kigokona nĩgĩgũkwarĩrĩria. Wabutwo wĩra wona ta wathira. Kigokona nĩgĩgũkwarĩrĩria. Kigokona. Kigokona ejarĩrĩria. Kigokona. Kigokona ejarĩrĩria. Haleluya. Gũtiramakania marĩa ũragerera, no tuoka gũkwĩra kĩgongona nĩ gĩgũkwarĩrĩria we. Kĩgongona gĩa thayũ, kĩgongona kĩa riri, kĩgongona gĩa ũtonga, kĩgongona gĩa thayũ nĩ gĩgũkwarĩrĩria. Tiga kũmaka we, nĩ marĩa ũragerera. Aiyo. Hallelujah. Yeah. Wewe. Ni wega. Asante sana. Ngeja roho mũrathima. Nĩkwenda kameme, nĩkwenda kĩgoco gĩa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ĩno ĩtagwo Kesa Friday. Heyo. Wewe. Ni wega. Asante. Ni wega Ngai. Wewe. Hey. Aya. Aya. Cheza kidogo. Wewe. Ni wega. Aya. Asante sana. Wow. Thank you. Nĩ kuona message nyingĩ mũno cia andũ arĩa maraingĩra
kesha ya muthenya wa muthe aria mara register kesha ya muthenya wa muthe aria maraturora Kameme TV message ni 21182 akro TV yaku nira tuona twandikire message namba ya 21182 korwo gitwira kuri uri mundu gwitwo Reverend Maina wa godi ndukamake scan TV yaku ringi uthi hara hetagwo pan ni ugutuona hau uguo tiga kumaka Kameme TV muthigi wa ruri utawara magi arajira utawara guothe no Kameme TV muthigi wa ruri mundu to Joe Motors Mombasa wakija tuko tuni sana skora wa jiko tuni sana Thika mundu to carving gaira okurathima na gutwirorera carving mundu gwitwo Radia agakija kuria Keno guothe no Kameme TV muthigi wa ruriri ara maraturira kuma na Ikuru gaira murathima ara maraturira kuma na Ikipia ara maraturira kuma Nyahururu kundu guothe kesha ya muthenya wa muthe messages ni nyingi muno na aria matwetereire ni aige muno gaira murathima na mwike maundu mega ona makirathimo ndamwira ithaa riri ria mbere na mayo maingi muno ni tondu twina mugeni wa kuma Farmhold Venture Limited na twina muhunjia wa kuma kuria Fure area kuria na Ikuru aikaria Fure area na Ikuru gaira rogocwo na Ikuru yothe kanitha wa Huru kanitha wa Huru gaira murathima na mwike maundu mega na makirathimo mundu gwitwo Apostle Job. Yes Martin. Wiki yaku ikoretwo hangana te my brother. Wiki yakwa ina thayo. Bethi kabisa. Riu no ningimenya niki watheka riu ni riito riakwa ni mwene Ni haria wagitwara na ihenya. Etagwo Kiruku. Nikio. Ligwete wega. Riu no ningimenya kana mundu ungikia M-Pesa Ni undu wa haria. M-Pesa ri ni ri uhoro. Kohana atia kuria Murang'a. Horeire muno itari na kauru. Na twina thayo wa Ngai. Amen. Gakena ni kundu omwe wa muthenya wa umuthi. Yes. Nigetha ndimutungate ndimwambararie tondu gutiri undu ungi. Niguo. Ndeha nigetha twambararie Ngai witu. Na njuge ati ona Simei. Angiombura rukungu. Kiugo no kirathie na mbere. Niguo. Ona Simei angeikia mahiga. Kiugo no kirathie na mbere. No githii na mbere. Hallelujah. Gutira makania guikia na njira hana atia. Eguikia muthemba uriku. Kiugo gitirarugama no kirathie na mbere. Mwathani arogocwo. Amen. Amen. Thank you. Gona message ni nyingi muno na ithaa riri ria mbere tugukorwo tukiingiria ndungata ya Ngai tugukorwo tukiingiria murata witu nigetha twerethere ona ekaciganona nawe wi hau uguo ukorwo kindumira message ku namba ya 21182 na nguririkania ithaa riri ndakwira ndina ciringi 300 nie Martin wa Janet ci haha thimu-ini na nguguikiria o computer guikiria 300 o computer guikiria 300 na we newe uguikia ciringi na itana ni gwe namba ya 507090 we uguikia ciringi na itana ni gwe namba ya 507090 we newe kwamukira mbeca ici fari na nguhurire thimu nguri we mwena uriku ni tondu gwa Kameme TV muthigi waro ni kesha nene kuma thaa ici nginya ci hada thaa mugwanja nginya ithagumia ria haria muico-ini tukorwo tugikunengereria mbeca na ohori tucoka tuigue kiugo kia Ngai uguo geria munyaka na nie ngwiraga mbeca ici ndikoragwo ngimenya no ngunengereria onao aca we wi hau uguo niwe ukugia na kio watuma ciringi na itana gwe namba ya 507090 ni nani Martin wa Janet computer haha iguru ino message ciragamba puru goka nake producer na director me haha uguo ni tondu waku uguo geria munyaka na ni nguikiria ciringi 300 gukwa Kameme TV muthigi wa ruri Apostle Job. Yes. Ici kadi ingi kadi ni wa ici ona kurigitwo atiriri ici kadi ingi haha kai twariganirwo ni andu aitu tigiriganirwo riu tohuria cirio haha mwendi mbeca ri ita hau gwiraga o kimamari mama gikoragwo na andu ta 10 ino toire ya ngiri tukamagutha kumagutha na riwa riri mundu agekirwo credit kia ngiri ngima kia ngiri imwe thimu-ini yake na ithu tugacokia guoko niguo na tumacokagiria guoko na njira hana atia mundu athiaga haria thimu-ini yake na thimu o yothe nginya kabambe my friend ugatengera haria thimu-ini yaku haria wandikagira message tamerere haha ni hau haria wandikagira message ugathie ukahihinya *11*335# riu nako ka message ke ugacoka gatwikiria na guku na ithu tugagwikirira credit gia ciringi 1000 shwa ikaingira thimu-ini yaku ugatuma kwi 0723 328 846 igoka haha na ithu tugagwikiria credit. Ni undu muhotho muno riu we wendete wini wa Martin wa Janet we wenda ministry no thina na mbere o gwaigua mundu gwitwo Apostle Job agikwira ni tugwikira credit ga ciringi 1000 na we no gwikira rugambi rwa
ndwetagwo ndukandige na henwa wahinya star 811 star 335 hash uikiro gabiri wi namba ya 0723328846 na mbe tukameo haha tugagwikiria credit ya shiringi 1000 reke mwerekera wakwa kuonereria tugucokereria ndrona hujania ingi aini ni ingi memitambo-ini aratana ingi memitambo-ini taikara yo hau umuthi ndi muharirie maundu mega reke mwerekera wakwa kuonereria tucokererie. Mashabiki ma Martin wa Janet aka mundu aka mukorino ungenda rwimbo ruru rwitagwo guthengerera nja-ini ciaku ndinogoca kwakena ciugo cia rurimi wakwa ire motu muhinyu igikumandira ki ona ndirahuge ndire yukiogoci mwene nyamu iria noruci ririmaine ungihuta no nyite imwe yacio uthinje huria wihonererie na njogu ona ndutari uguo yukiogoci wakwa oya thimu uhihinye star 811 star 335 hash arata kumaigua rwimbo rukiina rutuike irio ciaku waria wahona ndukandige na henwa. Guku ni gwa Kameme TV muthingi wa mugure wa haria Sahara aranjire mitambo-ini muno Shirwa Uhuru Market gero kurathima na wike maundu mega uri uratuheitha gumia ria kurikiriria tabarira ino ya muthenya wa umuthi etagwo Reverend Dani wa Mariamu na ndaigua eko ndani ya nyumba kabisa no uratuheitha gumia ria kurikiriria na tubakiririkana mweri 17 mweri wa 3 tugakorwo haria Wataram Kameme TV live kigoco ugokana twarabata nie Martin Wanja na kigoco gukunengereria na Reverend Dani wa Mariamu akunengererie kiugo kia mweri wa kaigana wa 3 wow ikara hau mundu wetu mora upendo ari kuna na ikura njira kuu guothe ni kabisa mora upendo asante sana mundu gwitwo Tony MC my brother gakinjira ni kwega muno kigoco ni kiega asante sana mundu gwitwo Tony MC Ben Captain kohana te my brother na ndirari kuria Ben Captain yahunjagia kanitha wa ACK Kuchoka road handu na hau haria twanga decide kana kigo kiukire Pastor Ben Maridadi endi handu hetagwo Maridadi handu hega muno thank you Pastor Ben na ndiragitugwo muno kanitha ucio wa ACK haria Maridadi thank you muno na ndona kanitha muthaka muno mundu ucio ahunjagia wina ite iria cia kuria State House blue na red kora githaka riu twenda kanitha ta icio mwathani arogocwo haya gwa Kameme TV muthingi wa rurira kuingiriria ithaa riri ati ningukwiri na mugeni wa Farmhood Venture Limited atugeithie na turirikanie uhoro wa muthenya wa rucio na ndaigua bathi ciothe kana ari othe tugakorwo hamwe na ithui kuria Farmhood Venture Limited already ni mehaririirie na magekinya mawabici-ini tondu mai makuru na kundu riu ndikio microphone ya muthuri murata ikiri sawa karibu sana my brother Martin karibu sana thank you muno ni woka oro ringi ni ndocoka uguko ori ringi nigetha turirikanie uhoro wa muthenya wa rucio tukirunga cia rucio ona makiri uhoro wa uigithia wari muthenya wa Friday o haha ndari o haha ni maririe na magiukana njira nene ni mekuhura thimu ona mahurite nyingi muno na ndakwira rucio twina bathi makiria wa 5 guthi na iguru wow iria cietereire gukua andu nigetha cimatware kuria mugundu uria tureta Pema Garden ya kuria mwena wa Matu wa mbere nyambe njuge njitagwo wa Weru kuma kuria gwa Farmhood Ventures Limited eno ni kambuni ya uigithia na kambuni yo ikaine ni tondu wa wihokeku reke tuge uguo awakere njoke ngeithie mutwiroreri hari hothe ya twirora bururi-ini wa Kenya ona nja wa itoka cia Kenya ni twikuria andu maturumagirira through online riu ningi njokie ngatho ni tondu wa clients aria metikite kuigithia na ithue kahinda kau gothe tukoretwo twi wira-ini wa uigithia ni kuri andu metikirite kurugama na ithue na makaigithia na ithue na ni monete wihokeku witu na wagatatu njokie ngatho kuri timu yothe ya Kameme kenjuge fraternity yothe na makiria kigoco giki gia kuwa Janet nima ni mutunyitiriire ino ni ndugu iria ugaga ya Daudi na Jonathani haria tumete ni haraihu na haria turathi ni haraihu ni tondu twina Ngai riu rucio ni tondu wa mundu utaramenya niki kurathi na mbere ri na mwerethere umwire rucio niki mwina kio kuria Farmhood Venture Limited riria twatigania nae mutwiroreri giki
gikaro-inĩ gĩkĩ nĩ twarĩrĩirie ũhoro wa mweri 11 na tũkĩrarĩrĩria atĩ mweri 11 mweri wa 2 nĩ tũkarora kũrĩa Matu kũndũ kũretwo Pema Gardens reke tũmĩtenio phase 1 reke tũmĩtie ũguo mũgũnda ũrĩa tũraiga wĩ barabara-inĩ nene ya kuma Matu Kivandini Masinga bypass na mũgũnda ũhutĩtie the main road barabara ya rami ĩrĩa Masinga Kivandini bypass mũgũnda tũraiga twakwerehera na 300 peke yake na mũgũnda nĩ mũirige na rũgiri ũtirwo rwa kawaida twĩkĩrĩte electric fence mũgũnda twekĩra beacon wega na mũgũnda ũcio wĩna maĩ na thitima tĩri nĩ red soil mũndũ ũrĩa wendaga kũigithia mũno kũndũ ũngĩenda gwĩkũria kũndũ ũngĩenda gwaka buroti mũgũnda wĩ hakuhĩ na taũni ya Masinga na tauni ya Masinga tiga tauni kanini ni tauni nene tondu ina facilities ciothe we waneriria kuigithia hakuhi na tauni handu prime handu commercial ihinda riaku ni rikinyite na nirio riri twita Farmwood Ventures Limited turakorera Pema Gardens mwena wa Matu kuria mwena wa Masinga no hure na beno we ungienda kuigua makiria kana ringi gutaririo makiria nio 0704 000 333 0704 000 333 nä kwamå kä rwo na nä gå tarä rio makä ria tũgĩthiĩ na mbere rĩu tũgĩthiĩ na mbere ri he mũndũ wĩ hau rakwĩrorera nĩguo na nĩ hĩndĩ aigua ũhoro wa Farmwood Venture Limited nĩguo tondũ o mũthenya tũkoragwo na andũ erũ o mũthenya andũ erũ o ũcio nĩ ũhoro wa mũthenya andũ erũ no wega mamenyithie nĩkĩ mũrendia mũgũnda wanyu mekũkwĩhoka nakĩ na kĩrĩa gĩgũtũma moke kwanyu no tũthererie ũtwĩre kana inyuĩ nĩ mũheanaga title na rũciũ kana nĩ title mũraheana kana nĩkĩ mwĩ nakĩo ũcoke ũtwĩre atĩrĩrĩ ngiri 300 mũraiga mũrera mũndũ arehe kana igĩrĩre rĩ yũrĩ ũtarĩ na mbeca icio ciothe na nĩarenda kũgũra mũgũnda kũrĩa Matu mũkũmũteithia atĩa ndagĩka cigana nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩu nĩ tondũ wa kĩũria kĩu kĩndũ kĩa mbere kĩndũ kĩrĩa gĩtũmĩte tũkinye hau tũkinyĩte na andũ magetĩkĩra kũigithia na ithuĩ nĩ track record ya kĩndũ gĩtagwo kũheana title deed twĩta Farmwood Ventures Limited tũheanaga title deed every month mũgũnda witũ wothe twanambĩrĩria na tũkawendia mĩgũnda itũ yothe nĩ tũheanĩte title deed na nĩkĩo mũthenya wa rũciũ we ũratwĩrorera twakorwo tũkĩheana title deed cia mũgũnda ũrĩa tũrendirie December na November title cio nĩ ciumĩte na already our clients nĩ tũmahũrĩire thimũ nĩgetha magoka kũgĩra we ũretha kũndũ gwa kũigithia na kũndũ kwĩhokeku ũngĩenda kũigithia mũthenya nĩ wa rũciũ hũra namba ĩyo 0704 000 333 ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ tũgeragĩra process ĩrĩa yagĩrĩire tũkĩoni mũgũnda kuma kwĩ mwene ũgoka moko-inĩ maitũ tũgeka maũndũ marĩa mothe magĩrĩte marĩa metagwo value added mĩgũnda itũ yothe ko value added atĩ mũgũnda ũcio nĩ mũharĩrĩrie wega ti kũndũ ũrambia gũthiĩ gũtheria gĩthaka ti kũndũ ũrambia gũthiĩ gwĩkĩra rũthingo nĩ tũkorwo twĩkĩrĩte na ũndũ ũngĩ twendaga gũbabanua hau makĩria mũgũnda ũrĩa ti controlled Asha ore tuga nĩ freehold no wake kĩrĩa ũngĩenda gwĩka na no wĩke ũrĩa ũngĩenda gwĩka na mũgũnda ũcio yes Martin ũguo nĩ kuga rũciũ mũratwara andũ mũgũnda-inĩ ũcio nĩ gũkorwo mũrĩ andũ ehokeku tondũ koroti wanyu mũtingĩgatwara andũ ona tũtingĩkinyĩte atũngĩkinyĩte nĩkĩo tũrakũnyita ũgeni mũthenya wa rũciũ mweri 11 nĩ kũrĩa Pema Garden open day ya kũheana title deed oho tũkĩrugũragia mũgũnda ũcio twakorwo tũkĩheana 300 na he mũndũ kĩũria kĩworia he mũndũ ũraiga atĩrĩrĩ thiĩ na ngiri icio igana cia deposit niĩ no njũke ndĩrakwĩra ũkoguo hana ithuĩ nĩ tũkũheaga kĩande gĩa kũrĩrĩra twagũtongoria nĩkĩo moto itũ ĩtagwo guiding you to own tũkũnyitaga guoko tũgakuonia gacĩra na ndagĩka mũico ũkegwatĩra gatĩri ũguo nĩ kuga mũndũ wĩna ngiri 50 50 igana 200 oke rũciũ gwa Farmwood rũciũ gwa Farmwood Ventures Limited na otoguo twambĩrĩria kuga bathi ciothe rũciũ cirorete Matu already they are packed si harĩa nja wa ofici cigwetereire watwĩrorera na tũtinjũru nĩwe cietereire nĩ tondũ rũciũ tũrathiĩ kũrĩa Pema Gardens kũrugũria mũgũnda ũcio kwĩ mũndũ ũrenda kũũria kĩũria gĩkĩ na nĩ ndoririe nginya mũthenya ngĩũrĩria mũthenya wa Friday ngĩũrĩria andũ tondũ niĩ nyenda gũtuĩka mũndũ straight na ndikenda rũciũ njigue atĩ agandũ inyuĩ mwĩhoko kana gwĩtagwo atĩa trust yanyu nĩ ĩrĩkũ kũrĩ Farmwood Venture kana kũrĩ agũri anyu client anyu trust yanyu nĩ ĩrĩkũ nĩrĩa ĩngĩtũma rũciũ mũndũ oke aigĩrĩre mbeca ciake ĩrĩa ĩngĩtũma atĩ rũciũ mũtikamwĩranga nĩ arĩkirie mbeca na mũtiramũne title trust ya mũndũ ũratũrora haha nĩ ĩrĩkũ trust itũ ya mbere tũiga nĩ kĩndũ gĩtagwo title ithuĩ tũtikwĩraga ũhoro wa karatathi getagwo certificate kana rĩngĩ wandĩka agreement igakinya hau mũndũ wothe ũgũrĩte na ithuĩ tũkũheaga within 2 weeks
aiko mugondo ucio ni wagura tukwete na rikio tuiga tuheana title every month kindu gitu kia mbere trust ni ati ni kindu gita kuheana title deed na ni genuine title deed wakere kindu kira tukotwikite ni atiriri tutikuiragira mugondo hari otari we work with kindu twitaga integrity twakwira mugondo ucio Pema Gardens we fara ukorogwe we fara ehutitie rami twakwira mugondo ucio we 2 kilometers ukorogwe we 2 kilo tukuheaga the exact information ya mugondo undu ucio ungi wakere tutikwiraga kwina mai gutari mai tutikwiraga gwe thitima gutari thitima undu wa gatatu ni ati tutigutwaraga kundu turamenya andu matira survive tontu andu aria turatwara kou they are people ni andu ta ithue koguo ni marabatara amenities kana kindu ta social facilities iria mangihũthĩra thukuru kindu gitagwo fegi kindu gigwitwo ta barabara indo icio ni cibataranagia kindu mundu wothe urenda handu ha kuigithia koguo ni twamba tukarora maundu mau mothe tutana gutwara kundu kuigithia muthikiriria na mwiturori we uratwirorera hura namba 0704 000 333 na ni ugutuika guteithika na maundu mau mothe turakwirira ni ukona they are real uka muthenya wa rucio buku gite giaku uko buku na we ngi wikura hura twira through online you can book through us Lotto Trust ati uguo the turakwira it is a company that you can trust Farmwood Ventures Limited tuthio tugo turikitie njuriria andu a diaspora ara maratura na mekuraihu na muthenya wa rucio no mende gukorwo hamwe na inyui mugeraga njira iriku kuri andu acio na kumakinyira mumakinyagira na njira ihana tumakinyagira na njira uratura diaspora America Saudi Arabia kana kuria bururi uri agikorwo ari kuruta wira na no ende kuonjorithania na inyui aigirire agure mugundo ucio egwikatia and turi njira igire kindu kia mbere ni turi platforms cia social media nicio kire kunyihia maundu muno na koguo we reach them through social media ni indo ta WhatsApp ni kuri Snapchat na ni turi kindu kingitu improvise tegetagwo Zoom meetings twita Farmwood Ventures Limited ale othe magenda kuigithia na thini magenda gutarithio face to face ni tuma kitaga musamani ure twita Zoom meeting tukaranĩria no one on one magĩtuona na ithuĩ tukimona na tukamatariria indo ciothe na by the way ni kuri andu aingi muno metikite kuigithia na ithuĩ through that trust koguo wewe kuraihu you can no igire social media ni cito ni tuna platforms ciothe wirore parcels iria twina cio kundu ta Malindi kundu ta Mwea Ngurubani kundu ta Sagana kuria kungigukenia ucoke uhure namba kana ringi tukinyia through social media na ni uguteithĩrĩrio wow ha Zoom ni hega muno ni kuga ati ni mwekaga meeting na andu ra mekore na Zoom Zoom meeting mukamarehe hamwe wow tugabanga konta Friday hwaini mundu wothe akaigira musamani-ini ucio tukaranirie one on one kiuria ngenda kuria koria haria gikorwo ena shaka tukamutariria na akaiganira na aingire metikirite kuigithia na ithuĩ ona matari guku angime Netherlands angime by the me mabũrũri maingĩ mananja metikirite kuigithia na Farmwood ni tondu wa kindu gitagwo trust haya nigetha urikie nigetha nguhe gwikiatia guohore nigetha muguthi mugabanga ihoro wa muthenya wa rucio rucio mundu renda gukari ni mukamwitia fia wa keri ni kurario kwi mundu guaga handu ni hanario agoka ihenya tondu ndagikenda kuigua aragithie na by the way ni ndagika 45 kuma haha ruiru nginya hau matu ona ndagika 45 tingithira yes riu maundu maria mumaharirie rucio nigetha tuhe namba na ucoke ukirikie muthenya wa rucio tariki 11 aria othe tubangite tugathie nawe ureririe guthi kuona na gucudia undu ucio ni ndakwira ona ugokana murata nigetha wikire wira tugacamania office-ini citu cia Ruiru office cia Ruiru cikoragwo haria Doctors Plaza opposite Cooperative Bank acio ngi tugacamania Thika mundu kuhiririe Thika ni nyumba itagwo Maisha Heights iroranite na Thika Bazaar haria mwena wa Thika niho tugacamania kuma thaa 2 tumani hau tuthie matu na tuganya muno nikio yekerirwo mbere koguo gia kuria na gia kunywa ni tukihariririo wega biu hau ati na thina undu wigie guthie tigiti ni muhariririo wega biu bathi ne cito it is free of charge ndukaigwe wina thina hura namba eno 0704 000 333 jokere oringi 0704 000 333 ko tukagosha turie tunywe cia mwire na cia roho cio na tuigue kiugo na tuigithie na juga maundu mambiririe na Ngai tondu hindi etire Ibrahim amuri ngakuhe bururi na bururi ni ngundu ningi ndikiririe kuga atire thimo yugaga atiriri ati mundu uria muthingu atigira muruwe kana ruciaro rwake na rwakeri utonga na utongoria ungitigira mundu tangithira no kindu gitagwo ngundu Martin ngirikiriria ningwenda kugeithia our directors mugeithie Martin kama uharia othe ari
na mundu gwitwo Ruth Wanjiko ngeithi ari othe turutithanagia nao wira kuria Farmhood Ventures Limited itekũriganwo my mom kuria mwana wakwa DK kundu gwitagwo Mwea ona ninge ngeithie family yakwa ndi muthuri ndina family so I'm proud of that na he njamba cigũkũrehete haha haria twina Mr. mundu witagwo Mathenge he's our driver na niwe urugamiri IT I salute you twina mwanake witagwo Chris Karaoke tumwitaga coaches na ninge ni kuri na ndungata ya Ngai na niwe MD witũ kuria Thika etagwo Charles Ndirangu wow turaiga ni rucio mweri 11 ngari ciothe cirarora matu Pema Gardens kuria mwena wa Kivandini Masinga bypass 300 deposit 100 kana uke oguo ri ni tukaiguithaniria na ndukainuka moko matheri 0704 000 333 Farmhood Ventures Limited we guide you to own nigetha rucio mwacemani na arora magakorwo meguturoragira magagwita ritwa ririku njitagwo Waweru wa Farmhood na wewe urugameire kiko nie ndugamire department ya sales wow and marketing thank you karibu sana Martin wathi ugithiria andu acio othe ma directors yes na aruti othe ya wira a Farmhood Ventures Limited na ndimendete muno na nitukwendete pia Martin thank you asante shalom haya tuma itha riu na ngwiraga andu acio ni abata muno tondu ngwiraga tungiaga kambuni ta icio haha rucio ndukikona Martin wa Janet tondu gathuti gakorwo ni karabatara kuhurwo kiremba giki kiuka kina giko ngembia kuga Martin agire giko muno gacati gaka ungiaga gukorwo gegatheru riu tukorwo na kambuni ta icio ona wewe na kambuni yaku hau ungienda kurugamirira tabarira ino wi karibu muno uke haha uyo nani ni ngwenda kambuni yakwa igatangathagwo hau kigoco-ini hindi ria Martin wa Janet araina kambuni yako igatangathagwo hau uguo uka nduri muhingiriria gwa Kameme TV muthigi wa ruriri ithaa riri nario ria mbere ni mwoto sana tondu aikaria kuria free area kuria kanitha wa Furu ni meteire kuona ndungata yao igitwariria na ndiramenya ithaa riu ringi twinaga ndungata yaku makuria Wonders Tambanaku kuria gwitagwo Mangu umuthi ndinageria bata muno horera yoro hau ni tondu ngwira gwa Kameme TV tukoragwo turehete andu othe hamwe na ngwira tabarĩra ti ya mũkũrinũ ti ya idi ti ya ki kanitha ũyũ ni ũmwe ũũ ni wa Ngai na nĩkĩo ũkoraga ndĩ na idi haha kanitha wa independent tarĩu mweri cigana haha nĩ ndĩrarehe independent mweri 3 by 3 twakorwo na kanitha wa idi haha wa kuma kũrĩa Magogoni harĩa Magogoni nĩ harĩa hetagwo makongo gũikũrũka ũguo Magogoni nĩ tũgakorwo na kanitha wa idi na hena mũthuri mũrata wakwa mũno ndĩrethire muthuri rugamirire wikite maundu manene muno kanitha wa idi reke ngwire na ndamenya makibisho mothe ma idi ni meguthikiriria uhoro mushirika mothe wa independent ni aguthikiriria uhoro uyu ndiramwethire kinya ndiratungana na ibuku andikite na miaka iyo miaka 3 akandika ibuku ria kanitha wa independent tagithikiririe andikite maundu mothe ma independent na ndiacokire kumenya kanitha wa Korino na independent wambiriirie ihinda riri riu andikite uhoro wa kanitha wa independent miaka 100 kuma kanitha uyu wa idi wambiriria ati ni miaka 100 riu na mweri 11 niguo tugathi kuruguria ibuku riu no ndorora nginya ati Martin wa Janet ni wokanyite ibuku riu rigambio turuguria ibuku riu kore kanitha wa independent kuria Thika Cathedral uguo nigukorwo ngitariria uhoro ucio na twaya gukorwo twi Kameme TV live gwakorwo gwi Saturday tuthie tumemerekie uhoro ucio ibuku riu niki live ria kanitha wa independent ni ndiramenya muthu ucio mitambo-ini na nwega andumire message anjira ibuku riretwo atia na we mwene tondu ndiraririkana ritwa riake uguo ningucokereria ndimwire ritwa riake ni muthuri ungenetie muno ucio ni uthaka 1922 niguo kanitha wambiriirie ndari na miaka 2 nduri kira 1922 niguo kanitha wa idi ningumwita haha na njoke njeta kanitha wa idi wothe moke magoce haha na muthuri ucio atuhe kigo kimwe kana igire kana ithatũ itigo wega wa Kameme TV muthigi wa ndenda nigetha ndehe ndungata ya kuma kuria free area nguririkania ithaa riri na mbeca nyingi muno 300 na gutiri mundu nengereirie ndona ndigiti ndagika cigana ona nigetha turuge ithaa ria ya tukinye thaa 5 baby number ni 50 70 90 baby number ni 50 70 90
right kagwikiria ngiri magana matatũ niĩ Martin wa Janet ngakuhurira thima kuri wi mwena ũrĩkũ ndagĩka icio tigarĩte ngũikiria ciringi ngiri magana matatũ baby number nĩ 5079 baby number nĩ 5079 account nĩ K tekoguo na ihenya nigetha ndungata ya Ngai ĩgĩũka haha nigetha hutahuti ũguo hutahuti kĩrĩa gĩatũrehera tũkĩroga ithaa rĩrĩ rĩngĩ nayo tũhoere nigetha andũ a Furu area kanitha wa Furu maigue atĩ me harĩa hagĩrĩire nĩ maiganĩire ikaroro hau nake mũndũ gwĩtwo Apostle Job yes ena ciringi ngiri ĩmwe nĩ ũndũ wa andũ arĩa tũratwarana wega na matingĩtigwo na henwa nĩ harĩa thimũ-inĩ ciao ũgathiĩ ũkamĩminda star 811 star 335 hash na kwa message kauri ugatwikeria na haha ukaija kwi namba 0723 328 846 nige tukagwikirira credit ya ciringi ngiri imwe chwa eta credit maundu makoro mari mega sojo kabisa haya wewe ndete wini wa Martin wa Janet tekoguo nake director atuonererie nigetha tuikirie ndungata ya Ngai na rwimbo rumwe igiuka haha ikoro ino hororia yagĩtũrehera reke mwerekera wakwa akuonererie Mashabiki ma Martin wa Janet aka mundu aka Mukorino ungenda rwimbo ruru rwitagwo guthengerera njaine ciaku ndinogoca Kwagena ciugo cia rũrĩmĩ wakwa ile motu mohinyu igikumandĩra kĩ ona ndirahugendire yukiogoci mwene nyamu iria noruci rĩrĩma-inĩ ũngĩhũta no nyite ĩmwe yacio ũthĩnje huria wĩhonererie na njogu ona ndũtari ũguo yũkiogoci wakwa oya thimũ ũhihinye star 811 star 335 hash arata kumaigue rwĩmbo rũkĩina rũtuĩke irio ciaku warĩa wahona ndũkandige na henwa Somos
rũthingo rwarĩ rũnene rwonjeri rũkĩmomoka thĩinĩ wa Jehova mũnene wa ita rũkĩmomoka thĩinĩ wa Jehova mũnene wa ita. Leo ni leo, mseme kesho ni mwako. Asante sana. Hey. Wewe. Asante sana. Wewe. Aha. Aha. Bantu virikamata. Aha. Hey. Kajaro murathima. Asante sana. Wow. Muthuri ucio wandikite ibuku ria kanitha wa AIPCA kana Independent Etto Hezron. Ni chairman wa kanitha wa Magogoni. Ni muthuri we wikangitie matuko na andikite rugano ruothe kuma ria kanitha wa AIPCA Independent wajiriirie. Na ibuku tukaruguria mweri 11 haria Cathedral kanitha wa AIPCA uwaikari othe athika matura mothe na mundu othe wetete kanitha wa Idi tukagicemania kuu turuguri ibuku riu na tuthome tuigue kanitha wa Idi wambiriirio nia kigongona githeru mwathani nathima kigongona ngarika atuika moidi. Haya sawa, uthire na maundu mau. Haya gwa Kameme TV muthiki wa rurika kena muno ni message kuingiha muno na aria metereire kuigua ndungata ya Ngai ikuigira ehutie ciugo igire kana ithatu turuge itha twari kuruga itha yuke continue na kiugo kia muthenya wa umuthi. Thank you Reverend Mucoku ni andumira ritwa wega. Reverend Mucoku ni umwe wa kanitha wa Independent rajetagwo Hezron Muiruri na niwe chairman wa Magogoni. Thank you Reverend Mucoku, tunakupenda sana baba, asante sana. Dakika ni sigana tikarete, dakika ni kenda, dakika sigana dakika 10 nigetha njethane na muhotani wa ciringi 300. Director uhe dakika 3 kana 4 nyambe ni introduce muhunjia wa kuma kuri free area ucoke unjethere muhotani. Baby number ni 507090. Baby number ni 507090. Account ni K. Tuthane na muhotani ucio wa ciringi 300. Karibu sana mtumishi wa Mungu kuma kuri free area kanitha wa Furu. Karibu sana baba. Thank you Martin wa Janet. Ngai ni mwega Hindi ciothe. Na hindi ciothe. Ngai ni mwega. Ndirona message ya andu kuma kuri free area kuri na Ikuru. Kawendetwo atia kuria gwitu ndingemenya wega no njiri kuria message iria ciukite haha maroiga Martin Ngai arokurathima ni guturehera muthuri ucio mitambo-ini tumwendete tukamutia kumbe na Ikuru niwe ugaga mere maritwa yetagwo Reverend Stephen Kimani kuma kanitha wa Furu kuria free area kuria gwetagwo na Ikuru ni ndiragoca Ngai ni guka guku ndona woka na timu yothe ni makwendete gukwenda ni andu wega mundu mwega no umagario niguo kiugo kiria ugutuhe nigetha turuge ithari ni kiriku kiugo kiria ngwaria nigetha turuge itha ndenda kwaria uhoro wa mundu ukuite gitumi kia Ngai muturire-ini wake ate mundu ukuite gitumi kia Ngai iragwo na githungu carrying the purpose of God. Mundu ukuite gitumi kia Ngai muturire-ini wake nikiekaga tondu mundu ucio ri maundu ma Ngai makorwo mahithitwo thiini wake na he muturire aturaga na ni uri thogora na ni uri maundu mangi maingi muno nigetha gukinyira gitumi kiu ni uri thogora na ni uri maundu maingi muno ona ni hari ruo no guo rwega biu ni gutuga ni thogora to he kindu akuite kindu githiini wake na angikirekia ni kuhingicania maundu no gitumi kia Ngai gitihotagwo ni gikinyanagira na njira ciothe uguo ni utiramakania ukuite uhoro ucio wa Ngai miaka igana gutiramakania ona ungigeria kurira njira ororira ona Johana ri orire na agikuo ni thamaki tondu Ngai athaga maundu mothe agithie kuria bururi uria athiaga kuria taricici akiraga na gutumwa atumitwo riu mundu kuite gitumi kia Ngai akoragwo atumitwo nigetha hingie uguo Ngai arenda no ngiaga kuhingia ungiaga kuhingia Ngai no ahuthire
njĩra ciothe ona okorwo ũrathiĩ irathĩro no wĩkore ithũĩro.